mede. Weka yota otagwo. Ole ona kanale. Weka yota otagwo. Mede ona mede. Okerutai Israeli. Misri na duotwo. Weka yota otagwo. Mede ona mede. Okerutai Israeli. Misri na duotwo. Weka yota otagwo. Mede ona mede. Only ona kanale. Weka yota otagwo. Mede ona mede. Weka yota otagwo. Only ona kanale. Weka yota otagwo. Mede ona mede. Ole awothe weokete. Ona gidigidanyo. Weka yota otagwo. Noe momo otaneri. Ole awothe weokete. Ona gidigidanyo. Weka yota otagwo. Uga weka ye. Eni ole ona kanale. Weka yota otagwo. Mede ona mede. Weka yota otagwo. Ole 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 kanale. Weka yota otagwo. Mede ona mede. Tutanetyo na litwalyaku. Weka yota otagwo. Nikioto tioteka. Ole ona kanale. Tutanetyo na litwalyaku. Weka yota otagwo. Nikioto tioteka. Ole ona kanale uga. Yeni. Ole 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 ole. Mede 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 ona mede. Weka yota otagwo. Ole ona kanale. Weka yota otagwo. Mede ona mede. Oh yeah. Megua. Guy. Thank you so much. Thank you so much.
Hallelujah. Gurua metha tha ici tutiriuma. Shararabos. Hey. Jesus. Thank you so much. Wow, Tuna wow, jorua wow. ya kothi. Riu njiguaga andu magitana the king of comedy, the king of MC, the queen of worship music. Hatakero dogi. Riu uyu akinyete riu iria twitaga national level. Yes, yes. And Swass, because it's going anywhere, it's international. Yes. Ati waymaker, acio ati goodness of God. Riu aya mangirugama na haria uyu witu ndangikorwo ati Captain Lazy. Twena gaitu ga gwiciarira. Twena gaitu ga gwiciarira. Ya. Na tugahe Ngai gitio na tukamucokeria ngatho nĩũndũ wa gũtũrehera Dr. Sarah K. Amina. Na nowe Dr. Sarah K arie. Na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mendete nyĩmbo cia Sarah K. Ũngĩcigua ndĩcirimbaki gũkũ no eciri nĩ niĩ ndĩcinĩte, no ecirie nĩ niĩ ngundungĩte. Koguo nĩ nyĩmbo citũrathimaga mũno, no makĩria ona korwo no tũkũina ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ tũrenda kũgayana nake ka tũigue ndagĩtarĩ Sarah K arie kana aciarirwo akĩina ũguo kana akoretwo ũguo smart. Ũngĩmũrora kũrĩa YouTube ai aradunga ira arare na kĩratũ kĩigana microphone dira uguo kudunga Ameshika mazee. Ukarigwo atiriri una ni ndagĩtarĩ ri ari ni oĩ thĩna nĩ kuga atĩa kana you know akurumĩte atĩa akũrĩte atĩa angĩgakinya hau agatũinĩra nyĩmbo atĩ cigatuĩka TV ĩmwe 10 million views plus na rĩu no rwĩmbo rũmwe among nyĩmbo nyingĩ na album nyingĩ iria ainĩte. Rĩu tondũ ndagĩtarĩ arĩ haha no tũkwaranĩria nake na karibu sana Dr. Sarah K. Asante sana Muthoni. Riu ri ni ndamba ndamaka kaũĩ kũina ũguo mũno. Na riu niki we ndũgĩũke Tuesday worship. Niĩ ndũraga follow aga Tuesday worship na nĩ Ngai athikagĩrĩria mũno. Ona rĩrĩa muoka gũkũ na Evangelist Lucy wa Ngũnjiri acarĩ ndĩ follower waku. Ũngĩndora harĩa nĩ ũkuona ngĩikia stars. Nĩ njikagia stars na love nĩ ndikagia matusi. We ndũikagia ndikagia matusi. Nĩjo no anjĩre kana nĩma. Ũhoro ũcio nĩ wa ma. Nĩ wa ma. Ũhoro ũcio tondũ nĩ ndĩmũĩ wega nĩ ari ũhoro wa ma. Ndikagia matusi. Stars and love. Karibu sana. Asante. Na ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria. Okay. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũgũthikĩrĩria. Yes. Niĩ nĩ ndakena mũno kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tondũ wa Ngai kũhe kahinda gũka gũkũ. Yes. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ agĩtũkĩririe na atũhe hinya. Na ngauga ningĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa Kĩrumba na Kĩhenjo na Kameme FM yothe nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ na nĩgetha tũke. Rĩu ningĩ njoke ngeithie mũthikĩrĩria wothe ũrĩa ũtiunĩte ihinda rĩrĩ nĩgetha twaranĩrie. Niĩ nĩ ũkũmenya wega na he maũndũ mangĩ ona mũtanjũĩ anga ndahota kũmahutia ũmũthĩ. Ũkũmahutĩria hutio ndaigua ta ndarĩrio. Nĩ ũgũta maũndũ mũndũ ehithagĩra na kũu thĩinĩ. Ũmũthĩ nĩ tũgũtũruta. Tũthiĩ kahora nĩgetha tũthiĩ wega. Nĩthuĩ tũgwĩtaga Dr. Sarah. Na ona nĩ ndonire ũkĩheo the award, the honorary. No ona nĩ tũgũkinya kũu na tũgagĩkena mũno na tũgakĩmaka ũcio ina na Gĩthweri Gĩkũyũ Gĩthũngũ na ndarashrab titakehenjo ngiuga na munyu si. Tũrenda kũigua atĩrĩrĩ ngeranio ĩtagwo Sarah nĩ ĩciarĩirwo kũ na ĩgĩtwo atĩa? Wa mbere rĩ gwitũ ingiuga gĩcagi kĩrĩa ndaumĩte kĩrĩa twaciarĩirwo rĩ nĩ Kiambu Kanunga. Kanunga. Baba no wa Kanunga. Kiambu Kanunga. No niĩ rĩu rĩ njĩragwo ndaciarirwo Nairobi kũndũ gwetagwo Makongo. Makongo nĩ hakuhĩ na kũu kwarĩ Buruburu gwetagwo Buruburu. Buruburu hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ gwake ũguo gwĩ gwake. Ũtakĩhia na Eastlands. Area ĩyo rĩu ndiakũrĩire kũu. Rĩu ndaciarĩirwo kũu. Waciarirwo Buruburu. No nĩ ndathomire tũgĩcoka rĩu ndĩ mũgĩ rĩ ngĩkora tũgĩikara Mlango Kubwa. Mlango Kubwa nĩ menyete ndĩ mũgĩ. Hĩndĩ wetwo Sarah ũ? Hĩndĩ ndagĩtagwo Sarah Jerry. Sarah aya nĩ gaceri. Aya gaceri rĩu rĩ na nĩ ndathomeire Baba Ndogo class 1 up to class 3. Rĩu rĩ waciarĩrwo gũkũ gĩcoka rĩu ũkĩingĩra cukuru Mlango Kubwa. Baba Ndogo. Baba Ndogo. Nĩ natharĩ. Nĩ primary. Primary. Ndaingĩra kuma natharĩ rĩu ndoka ũguo nginya primary ndaumire kũu ndĩ class 3. Ndauma ndĩ class 2 nĩguo twacokire rĩu Kanunga. Tũgĩcoka Kanunga. Mwathama Nairobi.
twathama Nairobi twatiga baba Nairobi riu ithuĩ na mami twathie gĩcagi twathie Kanunga twathie Kanunga nĩ ndathomeire Kanunga nĩ ũrĩa atumia na athuri makorwo maikarĩte Nairobi ũgeciria athie mutumia athie arĩ magekana no tũmaũndũ kana agĩthie no ekage ũndũ hihi gĩcagi na kũu riu rĩ twathie ngĩthomera Kanunga cukuru wĩtagwo Kifufuti Primary School nĩ ndathomire riu ngĩrĩkia riu class 3 twathomire class 3 gũkũ itarĩ thiru na class 4 ningĩ tũgĩthama karĩ kũkũrathi imagine riu ningĩ tũgĩthama mami wanyu hĩndĩ araruta wĩra ũrĩkũ mami riu othe nĩ andũ a biacara mami atumaga maburana riu rĩ reke nyambe ngwĩre mami witũ na baba marĩ akũrino aya riu no ngwĩciria hau ũguo riu no hambĩrĩrie kũnyitithania baba arĩ mwendia wa ngari hĩndĩ ĩyo nĩ endagia arĩ na yandi ya ngari hĩndĩ ĩyo atĩa those years bebe no akĩrĩ bebe posh atĩa rĩu nĩwe warĩ rĩu tatuge Reagan wa Windsor Motors rĩu nona atĩa yes rĩu rĩ nake mami rĩu hĩndĩ arutaga biacara ya gũtuma maburana nĩwe watumagĩra mathukuru maigana ona burana aka distribute no rĩu rĩ I think biacara nĩ yacokire gĩthiĩ thĩ to an extent nĩkĩo aumire Nairobi tũgĩcoka gĩcagi mũgĩcoka Kanunga twacoka Kanunga makĩona kũu gũtikarĩka tondũ andũ mamenyerete gũikara taũni mũndũ ũngĩhota nĩ hinya mũno gũcoke rĩu taruta njĩra ũgĩthiĩ ũkiuma wĩra gũkũ ume kibithirima boga na baba kũnjĩra hatĩre ngui nĩ ndingĩenda maũndũ macio Ngai ndakanareke njoke tondũ baba nĩ gwĩtana we hatĩra ngui nĩ ndingĩ ngombe icio nĩ kĩcirania nĩkĩ ũtarĩ ũrakama uno ngũkũ irio rĩu rĩ magĩcoka makĩona mayant mathiĩte mwena wa mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania Loitoktok ndĩko tũgũ Loitoktok no nĩ mbere ya Loitoktok handũ hetagwo Rombo kũu biacara yarĩ njega so magĩthama na ithuĩ tũgĩcoka twahinga thukuru tũkĩmebolo haya rĩu rĩ muma Kanunga twauma Nairobi twathie Kanunga riu twacoka twathire Itũgitũ na ndiĩ ndĩrarĩkia na riu rĩ mwena ciana riu cigana hĩndĩ ĩyo twarĩ atano nĩ mũthiĩte wega twarĩ atano riu baba haha nĩ ahingire nginya yandi ya ngari riu nĩ mahinga riu ithuothe nĩ twathiĩ to biacara nĩ ta yathũka kana whatever I don't know what happened ndingĩrikolo wega tondũ I was still very young but ithuothe tũgĩcoka Loitoktok twacoka Loitoktok Ngai nĩ amateithirie makĩiga nduka nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo mũhaka wa Tanzania na Kenya warĩ mũhinge those early 80s koguo riu andũ a Tanzania nĩ magĩraga indo Kenya mũno riu makĩhingũra nduka twarĩ na nduka nene mũno kũndũ gwĩtagwo Rombo nĩ twaikarire Rombo wega na waingĩra cukuru na nĩ twaingĩra cukuru class 5 rĩu waingĩra 5 ndaingĩra 5 koguo na ndarĩkĩria class 8 kũu wow gũtirĩ na mapressure ma kũu irio nĩ ho na kĩbeti nĩ kĩingĩra kĩa nduka na kĩpio we were good, doing very well thank God but when I was in form 2 waingĩra form 1 ko ndathire Machakos thukuru yetagwo St Valentine nĩkuo ndathomeire ngĩthiĩ kũrĩkia ngĩthiĩ kũingĩra form 3 rĩ mami na baba maikoo nĩ matigana na nĩ gwathũka o rĩmwe na nĩ ugire nĩ akũrinũ makama stress ma ndona riu gwagĩthũka o rĩmwe rĩ gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire nake mami agĩcoka kwao tũgĩtigwo kũu tũrĩ iki kwa mami wanyu nĩkũ kwa mami rĩu nĩ Mũrang'a Gatanga akĩmũtika Loitoktok rĩu mami nĩwe wambire gũthiĩ ngwĩciria makĩhĩtania mami agĩthiĩ nake baba agĩcoka tondũ akĩrĩ na mawĩra no arutaga wĩra Nairobi bado arĩ onokorwo ndarĩ na ngari ciothe arĩ na mbathi rĩu ciakuaga kũndũ agĩtiga ciana Loitoktok kwao o kũu twaikaraga we we ũngĩkiuga atĩ ũguo rĩu rĩ na we high school rĩu nĩ ndauma rĩu ndingĩahotire gũthiĩ na mbere tondũ my brother karĩa ka last born karĩ kanini hĩndĩ ĩyo I think karĩ kĩndũ 2 years or 3 years rĩu koguo no nginya rĩu ndĩgĩikare na ciana Ngai drop out yes rĩu wathi gũikara kũ kũu twaikaraga o nyũmba ĩyo broti ĩyo nũ ũramũrĩhĩra rent tũtiarĩhire rent nginya rĩrĩa twaumire rĩu nĩkĩo mwene akinyire handũ akiuga rĩu no nginya tũgĩthame tondũ rĩu tũtirakĩrĩha rent na gũtirĩ thimũ nĩ ũramenya aciari mekũ niĩ nĩ ndamenyaga mami acoka kwao na nĩ ũĩ kwĩrehe Gatanga nĩ njũĩ tondũ kĩrĩa mekĩte rĩ nĩ ũndũ wa ũguo mami na baba nĩ matũmaga tũ travel nao koguo rĩngĩ nĩ tũngĩokire rĩu nyambe gũcokia thutha hĩndĩ ĩyo marutaga biacara rĩ most Tanzanians mokaga kũgũra indo na mbeca cia Tanzania na nĩ mbeca nyingĩ na
ni ndu wa muhaka kuhingwo ri ndwetekiritio gukira na mbeca icio guka nacio guku na guku kugo no nginya moka nacio macihithanitie nigetha moke macicenji mostly ni ndahuthagirwo riu ni tungiokire na baba Nairobi johanitio guku uguo mbeca icio mwiri riu kuguo ri ni riu ni na kana mami riu no menya riu kana gekira magoti uguo ndekirwo guku iborwo riu kuguo ni ndoka Nairobi maita maingi kuguo ni wo go travel ni ndoi go travel wareka ire to exposed yes nigeza first born ri no nginya gukire oh you're the first born I'm the first born riu no astigiro ciana ithano ni waima riu cukuru ndo naingira form 3 wacoka roi tok riu ri twacoka roi tok nduka ni hingirwo riu ni hinge mure survive atia tura survive riu na indo ko iria ciatigitwo maburu bado mana matigitwo utoka maria kuuta githeri koguo somehow no mwake na kido ni thiete ciana iyo rona tatu cine gitiro na life nuria injega niyo na ningera ni ndo muikira cukari chocolate na buru bandi akigwo twaturaga uyu no mwake na kidogo na mutiramenya atiriri no makayo mawana ni urimo mutiramenya ni iguthira arafu in fact twaruga mucere na tukaguruka githoero tukoya buru bandi pa mucere akaweka ndigano kau kari kega weka muthira kwira twakenaga na niwe ni short term yes ni ciana iria cikenaga riri muthuri na mutumia ni matigana riu matire huragwo ni nyina magoikara gwa cucu wao riu mugeikara kuria riu tugeikara for some months then riu tutingihotire kuriha nyumba I mean nyumba ndirarihwo riu mwene ni atukiririirie friends cia mami niyo manjariirie makijira riu ri etha kiri kindu nduri na mbeca etha ni undu wa baba gukorwo ena ari na ngari ri kwa ina macuma nginya njeru ringi ciari ku cia ngari so ru ni ndathire kuri andu aria madiraga na ngari makanika ngimenderia ni ndio ndamendagiria mbeca cigana no ndakiendagia ni bata nyone tigiti wa uka Nairobi tugiuka tugibanga nguo iria ingiahotire to ndingiakihotire gukua everything na ciana tukibuku bathi ruku bathi cia umaga utuku mugakinya gukiroko yes tugikinya Nairobi kiroko 5 of you na riu kuria umenye kwi urugari Nairobi kwi heho ukinyaga riu nyonaga mbica uria twari haria nyamaki turugamite ina goguo poor kids na ni tutihira atiri tukue majaketi mahevi tondu riu kuria kwina urugari mutireira na mwina nginya kana kanini yes oh my riu nie ni ndoi haria baba akoro ile kanunga baba akoro Nairobi okay riu tugikuma hau tukimwira ri ithuĩ turenda mami na me ruda kiri no ndungiri ni gutwira tugithi kwi mami yes tugithi riu tugicoka tugithi Katanga ni mugukora mami wanyu ni mukumuria mutigire niki ndamweterire muthianie na kana ni agiritio guthi na ciana tutikwamba kuria well ni ndari mugi ni ndonaga kiria gethia na mbere ni ndonaga oh goodness ni ndonaga kiria gethia na mbere so even to me ni ndafiraga atiriri matikiehanirire yes it's too much oh goodness so twagithie kwi mami mami yani of course ni agukirira ni ona ciana foma ari my aunt ni ari duka handu hetagwo Gatura ndika ni rwathie Gatura umite Gatango gakinya Gatura my aunt ari duka hau Gatura ruku twamukorire maikaraga na my aunt tugiikara hanini kusigana tucoka tukiambata rugongo handu hetagwo Bugiti ni ku cucu akoragwo rumugithingicari kwa yo cucu ni ugucoka cukuru life yambiriirie hau riu ya mathina oh god ya mathina riu page ya mathina turenda turugira tutingiuma mucere wa Blueband tobe ningi tuingirire riu ningi live ya mathina ndaguthaitha ndeciria muturire ukoragwo wi muritu muturire ni muritu no undu umwe ni njiraga andu ni atiriri hindi yo wahota kwaga kuona niki but the Bible says everything worketh together for good undu wothe wikikaga na gitumi na wikikaga kwa wega undu wothe muthoni ona ungienda tha icio ona riri urathira maundu maritu wende mundu ni haria tutendaga wende kurora the because everything has double coin I mean the two sides of the coin wende kurora the other side ni ukuona wega no withina ni ndwendaga kurora uroraga riu umuthi oni ni ndoraga na ni njugaga I think it happened okay I digenda kuga ati ni wega uguo mami na baba matiganire because we loved them and they loved baba ni atwendete muno no hikoro ni maikaranirie tungiaragia undu ungi kwamba kunyitirira hau kabu nyiterera hau mutigathiage ni ya Facebook majanja etendera mo 9000 turashokerie twina Dr. Sarah K arie na kayo ngiona Sarah ndongeciria ati takato riu tucoke cia Bugiti ciria toire Blueband ni etha thita
like akomundu arakuona akona ndagitari ra twi nake yes akomuona hari uguo na riu tutire turakinya nginya kwa ndagitari na gukorwo smart riu tuthire riu twamba gucuhirio riri kuria Bugiti na ni kwari cukuru etagwo Bugiti High School no kuri kuku twina njorua ya kothi twina Dr. Sarah Kearie ni muini we gatũ guku bururi-ini na ni mutungatiri ndini ya gutwira kana ni nyona atangitungata ni njigua akihunjia ngaigua ni mutungatiri na ni njui ni wa AIPCA ni gukwira ni kindiramenya uguo na tuthiete wega na ni rugano rwake turagayana ni tondu wikuigua mundu egwitwo njorua ni ma ucio ni njorua gaceri gaitu ni uyu na githiri tutiagithie Bugiti twathie Bugiti na nitukire twakora mami witu kuria Gatanga dukaine ni twambiriria kurimia riu ni twaremirwo tutingihotire guthie ningi guikara gwa cucu ithuothe ciana ithatu riu tuithia turi atandatu ni aingi koguo ni twa mami prefer acoke Gatura akombore kanyumba na agikombora kanyumba but riu ri ciana ici ingĩ no nginya cithome koguo riu tukiambiriria kurimia na riu tutio urimi wa macani tutio horo wa urimi wa macani tondu kuria tutiakirima macani twi urimi wa itunguru nyanya biriganya those kind of kiria irio icio riu nie ri undu ria ingiekire ngiamba muiritu wari ku akinjoya atumaga nguo akifundithia gutuma nguo akingimenya gutuma nguo ni ndendete kuma tene ni ndendete riu wina ta miaka igana riu we ugicanukire tene biu I think I was 18 or 19 yes ndambiririe gutuma nguo hau riu ndamenya gutinia nguo na whatever but riu ndionire wira ndingia sustain so kiria mami ekire aririe na murata wake ngietherwo wira handu hetagwo Dandora baba wanyu eko ni ndaramuteithia aca hindi ndatuteithagia oh god koguo riu ni ndathire kwandikwo wira wa maid house girl Dandora no riu ni ndakiruta wira wa nyumba ni ndakorora uguo ndiramba gwiciria atiriri mbeca ni cithiraga ati mbeca icio nyingi cirohererio mwiri tareke nyambe ngwire atiriri wa kirumba ngai ithue twi ciana twariraga ni tondu wa gukirio tene gutara mbeca twariraga ni tondu riu andu a Tanzania moka by 4 in the morning makoragwo makinyite makigura na ni indo nyingi maragura tondu ngoro ni maguta maya maguraga na indo ongo ni mutu ni kibando kigimari riu mundu arakuo ongo ni ithano ungi ithano ungi nona ni indo nene na no igwo kwina kayad yes ngari riu ni ire na riu ni miaka eriku riu ithue duka marikia 6 in the morning no nginya tungiokeririo ithuothe twambirie gutara mbeca icio mukarira riu yo ni twariraga tondu wenda gukoma ndoigwa mbeca ici no ni guikara hau tondu nginya ucikunjure wega na mwati gukuria musa ba merie na mecere na brubadi kai mbeca ingithira ngai icithiraga ndacoka riu ndathi kwandikwo Dandora ndarihagwo ciringi 400 baba wanyu Nairobi oyo Nairobi ndarihagwo ciringi 400 igana niria guthie niria o mweri no nginya ingethire mucii ngone mami na ciana igana ni fare ya guthina gucoka igana ndigire mami igana njeke ka shopping ka igana kiria ngwika na igana ndikire muiritu ni ngwikigura 1 2 3 cigathira uguo wi wira wa nyumba ndi wira wa nyumba we Sara we riu ri ndi wira wa nyumba ri kwina ciana riu na Dandora ni nyumba igana atia Dandora ari na nyumba njega ari na nyumba ya I think it was 2 rooms cinyitanite akiri na ciana ari na ciana oh my it was yari family riu ndarikia hau ndikarire muno ngicoka riu ningi mucii ningi ndacoka mucii ugivutwo ona ndiafutirwo I think nindi kunoga ndanogire or something ngigwa that is not the place that I belong ngicoka mucii ni no ndainaga tondu ndakiambiririe kuina ndambiririe kuina ndi Sunday school wow wekaire tukanini ndekaire tukanini ndi Sunday school ni ndandikaga karwimbo aya na garuta na ga present ne kuina nataka ngitwaragia githweri muno mserwa Nairobi aruni ndanyita nikiuwi nikithweri muno nikirona nitwathie ru muhaka-ini wa Tanzania ku ni mathai na githweri ruku gikuyu Nairobi ni githweri riu na tugicoka ugikuyu-ini ri yari ona thina riu ithuĩ communicate na gikuyu koguo no wandikaga ati mimi nataka kuimba mimi nataka kuimba nitawaimbia wimbo Bwana Yesu asifiwe Bwana Yesu asifiwe tena na hindi ona ndamenya
kuhonoka de kuga atia reke ngwire riu no menya urereirwo nyumba ya kihonoko the good thing ni na ni muhetio kitambaya gikiremba ni tuhetwo ithuothe no ni nderete mami atiriri Imagine no ndereko hutia gato ni gitwera ni nderete mami atiriri ni mami umenye ni kiremba ndigathi na kio form 1 Niguo kama niguthie na kiremba form 1 tondu niona ndina kiremba ni ndacinaga njuire ni mami ni twari ndugu ku ndamuthaithite akangurira gicanuri kiria unaona kiria acina njuire ni ndacina njuire na ndari njuire nene muno ndito ndaihuru ni ndamicina ngacoka ngoha gitambaya na style wewe ndakireka iritu ga style na kiremba gia style koguo nyore ni mwatiyemba ni ndathi form 1 unfortunately ni baba wa ndwarire ni ndingiambire kuruta tondu baba akiri mukari nake no akindiga uguo tukirikania nake wabici nika yari ya deputy kana yari ya principal nie ngiruka murango uguo ndwari ndacomorete na ngaikia muhuko andaro ndo akeigua mwa wanju haya tondu nie ndatete nie secondary ndiguthoma na kiremba tondu na nduramenya mini ona ndiona mini na wacokire kuhurwo twambe tucoke hau nigetha tuthi haria baba oka ku ni visit ni akorire njohete njuire na nginya tumirira ni ndina tumite ni turire na meigua riu agithomera muno baba ndari murui haro muno no ni guthomera wega ikirite haro tugigithie nduka-ini akingurira raba akithomera akinjira ni waigua ndakwira kiremba kiu ucokia na in fact giumare ni anjirite nyume nakio kuguo tugithie nduka ndathire njoketie na akinjira ndikana rute ringi no ni tugicoka ukiruta tugikinya murango-ini kiari muhuko It's a very interesting one. Kuma wandu akirire kiremba ringi kuma hau ngicoka visiting tondu ndacokire riu ngimukora Nairobi ndamukorire riu na kiria na hau ndagicokirie kiremba ringi wow no acoka gatanga riu gatura ni ndambiriirie ndaingirire kanitha-ini haya ndaingirire kanitha-ini tondu ndahonokire ndi class 7 riu kuhonoka kuria hindi no engi ndakirio muhonoku ni undu wa kurererwo kihokonoko-ini but when the moment I gave my life to I was in class 7 ndahonokire na muthenya uria ndahonokire ngiyurio na roho mutheru so ni ndamenyire ndahonoka na kuma hindi yo ndianacoka na thutha nginya riu wow koguo ri nikio roria nginya riu kahana gucoka na thutha imagine ni miaka mingi aikorwo riu mwi bibura na uria muhonoku we ni waregera kuo ndapio no ni tukuigua kana ni wiguaga to kwenda ku backslide ndingitikira kana ni uthia ukaigua thina ni wingihire ukaigua to kwenda ku backslide ni waingira kanitha ni ndaingira kanitha ni ndaingira kanitha ri ngai ahe favor tondu ndambiriirie kuina riu ngiambiriria kuina niu ni ndiatigagwo camps githio camps na whatever ni ndiatigagwo riu hau ri toho mwanake gukinyona guku church guku church kanitha wa Anglikani kiarie ni baba kiarie ni baba sorry riu mwanake uyu ri ayari Bible school ndakiambire tutiakebia kuonana tutiagithie mission na whatever to cut it short tugicoka tugikihikania 1992 gikohiki wow 1992 na hindi yo ri riu ukindeti riu ni wira uriku uraruta tiga riu kuina riu ndio ndungi ndireka riu ndio hau uguo ura survive atia ndioi uria nda survivaga no no wekoraga wikuo gugatuka ugakia haya no uraikara gwaku aca ndaikaraga na mami riu turaikara na mami ni ucokire gicagi riu ni tucokire ni njokire gatura koguo mami nake riu ni akihota riu hindi yo no ararimia no areka atia akireraga ciana ici ingi ngai ni amuteithia ni agia na gatuka tondu akire mundu wa biashara riu ni aiga gatuka ni ahotana nako ni ahotana riu ni ambiriria gatuka riu hindi yo akire at least better off ari ona gatuka ngioka gwika uhiki riu gikohiki riu ni ndeka uhiki riu ni ndagikaga uhiki na naokire ni ndakendete mwanake no tikegwire ma iria yama ya biu tuhane kwaria ukweli ya biuma wa kirumba ni ndakenaga tondu ndauma thina-ini wahikire ni thina no riu uria ndakihikira ri ona kindu yari ona thina tondu akiri Bible school ndari na mucii wake auma kwa mamu wagathie Bible school riu ni twahikania no ndonaga atiriri at least mundurume ni egwetha ndikurarira wahikire ni kuhuta gusangirwo mwiki uhiki pio but I think it was duka ni twahuthirire makiria ngiri kibao uhiki
ndigwiciria no wakiri Ngai anake ri nake Ngai nihumbaga andu ngururi na wandu magiuka andu abata hindi ona twahikithanirio ni the late Archbishop Manasseh Kuria wa Anglican Church. So it was beautiful and colorful. Now nitwarekia hiki haya nituona tubesa andu nimatuhe mbeca wega nitwathie honeymoon Mombasa for the first time nitwakirekia nituoka muthuri wakwa apostirwo kundu gwitagwo Korogosho guku Nairobi Korogosho ku ni ku ndatwarirwo kuhunjia riu ndagitwarwo riu agagitungate kanitha wa Korogosho riu githi ku tiko twagithi guikara riu ku ni ku karugano kangi thie kau ni ugutukwario muthi au no ko ndirenda na niwe wambire wahika ni kuhuta riu ni ndi kuhuta riu ugithi Korogosho riu ri na wambe umenye atiriri before hikete 1991 ni Daina nitwanyita na iritu atatu na twaruta rwimbo mwathani wakwa ni Ebeneza uguo ni kuga hau ginyete tinya kana oti wakwa ni mwathi wakwa uginyithetie nitwaina na rwimbo rwendo na rwimbo rwaino no ithu tutiuyo riu ndagicoka Korogosho ndacoka Korogosho riu twacoka ri riu nitwambiririe kuhaso riu ni kuhaso ni ndie niki itendetie nyanya boga gurukururia iratu na ku Kariombangi South turatu twaciana ndo gukururia indo ciothe na ku muthuri nake niki areka muthuri riu ekanitha-ini no nginya atungate hau hatire shortcut no nginya atungate na riu ri hindi yo ri kanitha uri uratungata ri niguo uragirwo gukitira kanitha wa Korogosho ri ni kwenda wendaga ithuĩ tumateithie tondu aria mekuona matihotete kuguo ni ithuĩ maheo chai kwa mutungatiri na kamutu karia keho tugayane ciana ciao ni cirarĩire na wewe na guku kiendia nyanya nie ndi nendia nyanya na kururia iratu na whatever na ki God nyendetie ngendia nginya makunia ati gikomba ndathia duka-ini tutu nini ngoya makunia maria mani na sukari na mitu ngamapaki wega ngekira kiondo ngatwara gikomba nguthie na mbathi na mathufari no ngicoka kaba njoke maguru ngiinaga nigetha save fare yo ngagicoka we survived for 4 years over 4 years in Korogosho na life yo tukigira mwana witu wa mbere ku karia kerega kuhika kairetu so life ku ndiakiri huthu at all it wasn't no Ngai ni mwega tugicoka tukihuro transfer tugiuka zima na ruo muhonoku pio nduraigua ni murekereirio kana Mwathani ni aramuhingica wewe uri Ngai ataratoigua riu ri no ukuria no riu ri ni hangi beta ni hangi uguthie beta ati ukuga atiriri riu ri nigwitigana na Ngai thi handu hangi uguthie ha na uguthie thi nayo thi no ko ni gwetereire ku manipulate in right left and center so kaba guikara he Ngai weterere Ngai tondu augaga atiri ndahiuhaga na ndaceragirwo riu tutiramenya kana ni kuhiuha ta hiuhite uria twi ndacereirwo no ndahiuhite na mutue kana hau murango ni gukaroka riria nayo kiuma nayo riu wike atia miakena twarikia tukihuro transfer tugithie riu ira twathire Githurai 44 at least it was better twathie Githurai 44 hindi niguo riu hindi ndahotire guka Nairobi ngiethaga producer ngithiuruka ngiethaga producer na hau niho ndacemanirie na producer betagwo Kimani Thomas Kimani Thomas niwe wa producer rwimbo ruria riu after mwathani wakwa ni Ebeneza Hosana moro wa Ngai okumio iguru muno Hosana we mwathani na 15 kindu kiria ndambire urimu kindu kiria ndambire gwiciria no kirendio ukigura radio ngambire kugura radio ndamba kugura radio ri agaya ngirigire na ngiri 3 hau uguo kwa muini gukiage radio uracera kwa inire ngakora kwina radio kwa kugutire ngikigura radio ya cassette nigetha ona no nditipe nyimbo iria ciroka and life started then God by ikegwire Ngai ri nikiugaga atiriri athondekaga njira kirio gutari njira he makes ways where there is no way I don't know how he did it but ni ahotire ku make njira ngiambiriria gwitwo backup ni undu wa kimugambo gwiko alto ngiambiria ku backup alto tugika practice twari hago igana twari kia recording tukari ho 2,000 3,000 4 nie ngiambiriria kuona haya
haya ndambĩrĩria kũgũra tũkuo no ndingĩagũrire nguo njerũ reke nyambe ngũtarĩre hĩndĩ ĩno twĩkorogoco ndĩrathĩnĩka niĩ wa Kĩrumba nĩguo njĩraga andũ niĩ wona ngĩthiĩ niĩ no thiĩ njurũrie nginya nguo ya 100 rĩ ũtigane na niĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ ndekĩraga kĩerũ kuma thĩiniĩ nginya nja. Oh God. Ndekĩra kĩndũ gĩothe ndekĩraga nĩ mũtumba na ti kamera. Nĩrĩ ũgũthiĩ kwamba kũrikia na njiki wambe ũmĩthambie wega. Ĩroka ĩgĩ na gĩko. Ũmĩthambie wega. Tũtũmagĩrwo itathambĩtio. One rĩu hau no wamenya. In and out ndatũrĩte njĩkĩrĩte mũtumba. Ona twakorwo no out wĩkĩrĩte thĩinĩ ndũrĩ. Kĩ? Oh God. Ona wekĩra thĩinĩ ũrekĩra o kau nĩ gwĩtwo. Nĩ ũkugua twa ciringi 2. No wambe ũhũre wega. Ciringi 2. Ĩni. Akĩrĩ nguo. Yes. Mwana wakwa wa mbere ũcio ũrahikire nabe ndagũrire ma-t-shirt maya makoragwo marĩ manene hĩndĩ na njĩrĩ rĩrĩa ndathire America ndamenyire kũrĩa ma-t-shirt mau maumaga tondũ America nĩ kũrĩ andũ anene piu niĩ ndarigagwo manyamũ mau marauma kũ Abake wa Boston andũ ta atatũ harĩ we rĩu ma-t-shirt mau rĩ nĩmo ndathiaga ngagũra rĩu ngamarenga wega tarĩ tũnabe koha mwana. Dear Lord. But after that, let me tell you. Rĩu twĩ Gĩthũrai. Rĩu twĩ Gĩthũrai. Rĩu nĩ wanjiri kũina. Rĩu nĩ ndambĩrĩria kũina. Girigiri ndũrahutĩka. Na kĩrĩa na rwĩmbo rwakwa rĩu hĩndĩ ĩyo Kameme hĩndĩ ĩyo 1996 Kameme yarĩ kuo ca yarĩ kuo koguo nĩ KBC matũhũragĩra nyĩmbo na rwĩmbo rwakwa nĩ rwambĩrĩria kũhũrwo nĩ tondũ rwĩ under producer of course. So Hosana nĩ ambĩrĩria ndambia gwĩtwo tũ crusade twarĩkia crusade ũkaneo ciringi 100 waneo 100 Ũtheka ũrĩa Gĩthũrai no kũhunjia. Rĩu no kũhunjia arahunjia ciringi 100 ciarĩ mbeca nyingĩ waruta fare no ũkuona no kũinũka na mũtu na thũkũma. Kĩndũ kĩrĩa twarĩaga mũno nĩ ngima na thũkũma ĩtarĩ kĩndũ. Rĩu rĩ ndeng'ere ngwĩre atĩrĩrĩ after that Ngai nĩ atũteithirie 1998 tũgĩthiĩ South Africa. Haya we ũkũrũraga korogoco. Yes. Twambire tũkĩnyitana aini maigana ona ndikũmagweta tondũ nĩ aini moyo aini twendete no ũmwe nĩ njũĩ ndarĩ na thĩna no ingĩmũgweta Ben Gĩthai arĩho na angĩ arĩa marĩho tũkĩnyitana tũgĩthiĩ tũkĩrana nĩ tũgũthiĩ South Africa tũtoĩ tũrathiĩ kũ tũgĩthiĩ tũkĩaria na Bishop Gitonga akiuga nĩ gũtwethera kũndũ agĩtwethera we are women and men of faith hallelujah noguo nĩguo twathire South Africa niĩ twathiĩ South Africa rĩ mũndũ wa kũhaco no wa kũhaco ndathire ngĩetha mũrata wakwa mũrata witũ warĩ kũ mũtungatĩri ngĩmwĩra no twende ona itorĩtie mũthuri wakwa ngĩmwĩra no twende gũka mũthuri wakwa athome gũkũ akiuga why not agĩthiĩ agĩtwethera university akĩoya kĩrĩ whatever admission niĩ ngĩcoka Nairobi ndacokire na indo ciothe ngĩnengera mũthuri wakwa rĩu nĩ kũrania mbeca cikuma kũ nĩ gwĩtaga cai hau gatirĩ ũndũ gagĩũkire kanene no Ngai agĩkĩmĩki njĩra tũgĩkora tũgĩthiĩ South Africa nginya niĩ na ciana. Hĩndĩ wewe wĩna ciana cigana? 2. Rĩu tũgĩthiĩ South Africa tũgĩikara mwaka tũgĩcoka rĩu twacoka rĩ South Africa we nĩ ũrathoma kana we rĩu nĩ ndathomaga nĩ ndoire tũkosezi ũguo ndoire tũkosezi ndathomaga ndoire tũkosezi ũguo gũthoma harĩ ũguo kweheria korimũ kamwe mũgĩikara mwaka na ciana citũ nĩ ciagĩthomaga nĩ ciakĩrĩ thukuru na no ndakĩruta biacara ngiuma gũkũ nĩ ndakuĩte curios nyingĩ koguo rĩu ndathire ngĩambĩrĩria kwendia curios hwaĩ-inĩ ngathiĩ kĩrathi and we survived. Tũgĩcoka after 1 year nĩarĩkia gũthoma rĩu nĩ okona nĩ aheo kanitha mwega rĩu we are good rĩu kumanagia rĩu nĩ kũina kumanagia na hau nĩ gũthiĩ rĩu from one rĩu nĩ stairs nĩtwambĩrĩria kwambata stairs rĩu nĩ wambia kuona Ngai rĩu nĩ twambati kwambata stairs one by one na no tũkĩambatĩte Ngai nĩ atũteithĩtie rĩu kuma hau ũkiuma South Africa U-turn ni uguo maisha make na ndauma South Africa hau niho ndokire nginya rwimbo rwa Gĩthweri wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni hawatatingizika milele o milele na we na baka butha kai rogeshika ndaigua ndĩraroina rĩu thikĩrĩria mũthenya ũmwe Kameme yarĩ na Thanksgiving Westlands hau niho ningĩ turn around ya music yakwa yokire niĩ ndietĩtwo akahũra na Gĩthae na mũrwaru na arĩa angĩ nĩo metĩtwo makĩnjikia twarĩ arata makĩnjikia hau makĩnjĩra nĩtũthiĩ rĩu rĩrĩa mathire kũũria kana no nyine rĩ gwĩkĩrwo mũini ũcio ũgũkĩte na akahũreha mbere ya reke ngwĩre nĩkĩo njĩraga mũndũ anything that you are doing do it with all your heart nona hau ũrĩ do it with all your heart na Ngai aroraga ngoro Ngai ndaroraga maũndũ maingĩ aroraga ngoro yaku ũrĩa ũrerutanĩria niĩ rĩrĩa nderirwo mũini ena mũini haha ũrauga megũkĩte eko ngĩkĩrĩrwo rwĩmbo
Wakirumba ngiuga leo ni leo musema kesho ni muongo ngoina ndenda gukwira ha ngwire nie ndainire wa mtumainio ndaumaga njukua iguru ngaruga kuri andu ngaina ngaruga uguo ngirikia andu makiuga mbu Rose wa Kimotho akirugama akiuga where is that girl let her sing again agutane mambia kuthie na feva ya Ngai ne yagwa ngicokera rwimbo ringi ningi ngiruina ai riu ndwire kabari gukwire haria ni utire igwa kama ngue kuma hindi yo kameme visit yothe ngiathire ritwa ria kwaritiaga ni nyu muihuragia Nyayo Stadium ni no aririkana Nyayo Stadium all glory to God ndukana noge ni gweterera Ngai ndukana noge na maundu maria urahitukira they are only for a night. A night can be long, yes, can be years, can be a day, can be months. So a night can be long. No ndukana noge ni gweterera to no ugakia. Baba wanyu na mamu wanyu mari oku? Mari oho, but they are still separated. Kuma hindi. Kuma hindi yo. So we take care of our mother, we take care of our father. Wow. Riu tiga kuina tondu Sara ni tumakire igo tutigethire kinya South Africa no twambire gutera-ini gutigereire twe kugiti korogoco aringithia rumbo hakue enyukeri kabakwere hau riu tiga kuina ri ni atio ngiwikaga ni ndio ndungijikaga no kuina nyinaga na niria ndamenyire kiu nikio Ngai ekirite thiini wakwa na ni nyinite albums nyingi muno na Ngai akandeithia na riu undu uria ngiuga njikaga ni kuina tondu na riria ndetwo thia kuina ni kuina tondu na mucemanio uria ngoragwo naguo Nairobi Cinema Ngai auteithĩtie mucemanio ukaga andu nginya tukarigwo tukumahira ku ni undu wa kugoca Ngai na kwambararia Ngai ni kuina kuguo hau niho ndaregeire kuina no menye atiriri itana kinya hau ha kwitikia ni kuina nie nyinaga ri ni njuragitwo ngoro tondu ndambiriria kuina in fact thina wa mtumaini bwana nderirwa atiriri nyimbo ciaku ni we mwandiki mwega na githweri giaku ni kiega muno no mugambo cio waku ti mwega uyu we naguo mugambo cio waku ti mwega ona niguo nderirwo ndoka geragia getageria kuina ta muiritu uraina muno ta mundu me ndugerie na ngithie wakirumba ngihoya Ngai ngirira no ni ndacokete ngamenya atiriri gucokia thutha hanini he kindu he rejection yanyu magathutha kuma o kiambiriria na niyo yahuranaga na nie na kiria Ngai ekirite thiini wakwa ngikura ri ndari na magego magacu maya mahaha mbere uguo magacu fiu niki kihenjora ndoro uguo ndĩrenda ku imagine magego waga kuina tone magacu andu matikone magacu nie ni ndendete gutheka no riu ndathekaga hingite kanwa ni undu wa magego na muiritu hindi urakigua twari andu mari mbere ithio turiretwo na iritu wa wira tugikura riu hindi iyo airitu wa turarira tutubetara mbeca ni hindi turaria maburu band riu ni airitu wa wira ini guti muiritu wa wira wokaga na ndauge gwitu ni mucongi riu nuona ni rejection ni he roho wahuranaga na kiria Ngai ekirite thiini wakwa moka kwanyu makauga wi mucongi riu ni moka ri no uguo mararia matiraria na uru ni ona ndingimatuira no uria mararia wengine wote ni warembo akisara tu kweni wewe ndiye last turetwira kote karega kuhikwo nako ni onda ikinyete handu nginya ngoria atiriri ndi wa mami uyu ase tugicukana na gukono no tureka ngauga gucukana ri twana tutu na Ngai atuohere uri tuthia tugacukana Sara kagari gakuhikwo nako andu kamake koguo ni ndu athekaga ni magego athekaga ni magego nie magego makwa ndamarutĩire wĩra ndamathambirie ria nie ngira mwathani undu umwe ni ndikahikana ma ni ndikaga gutheka uhiki wakwa ati njuko Sara muhiki mwega na nikio kinya warutire kiremba ni kuona to beautiful ona kana gutheuka gugitheuka we iu riu ndi magego njoke kiremba nakio ni kindumanirie ndironeka riu ri nie ngithii gwi baba munyinyi ukoragwo na Ivasha ngimwira nie undu umwe baba ndirenda nie magego mako nie ndiuki baba munyinyi akinjira oguo tu nie ndirenda gugatheka uhiki wakwa akinjira he muthuri oi akinengera my cousin tugithie na ku prison na kundu na ku uguo kathuri kariho tugikora kathuri kariho kwa kumamunya kana gikota muruithia tutau ara murengi kirimi gutire theka goma to no ndire ure ara murengi
njikarethi ngihingwo maitho na gitambaya ona ndithie kihanaga atia gatambaya kiho ngihungumbo maitho aicoka kinje njikarethi riu agioka thutha wako akinyathamia kanua ni ndaiguire ni higara umira mathina ni moru iria kwera ni moru ikaro namo mageo mahana uguo tondu ndũngĩikara namo ihiga gokinya maratũma ndĩngĩrwo ndĩ mũcong'i we tamakana wĩkana na ndĩkana ona gũkĩmena hanya nĩ ona akĩrĩ guo ĩni ndakĩmenete kai tamaka kana nĩ gakũyũraga ũrarita arĩ ithako niĩ nĩ ndemenete no ũcio nĩ wa affectire for many iya niĩ ngĩgĩikara thĩ ngĩambia gũkumutha no rĩkĩ ngwĩre thithi ũrĩa wĩ hau mathĩna nĩ moru thithi ũrĩa wĩ hau no kagũrũ ndekaga ũguo na nĩndirenda gũtigithia ui mwana ngĩthigithwo thigi mana marĩ mana narĩ korwo mandarĩ mũgima ingĩagũtwarire kwa laser haha igigiri ngũire nĩ magũthera nĩ megũthera wakĩona mau ti magandu nĩ marĩ black biũ niĩ rĩ twarĩkia akĩhura akĩnengera tũmaĩ njagagi makinya mahĩndũ ndaigua thithi aicoka akĩnengera gacicio ngĩrora ũkĩona wĩ mwana ngĩkena tamaka ngĩkena ngwĩrĩire ngiriganĩrwo nĩ thithi ũrĩa ngũiguaga ũkĩinũka ingĩthi gwĩ baba ngiri ndathekaga baba mũnyinyi ũndũ ambire kũnjĩra njĩrĩte kai tamaka nĩ wahana mamu wanyu mamu witũ nĩ mũthaka akĩnjĩra tamaka nĩ wahana mamu wanyu kawona kene ona magego nĩ nĩmonaga nĩ makĩonaga na matianjĩra magakũhe hinya ndondũ magĩkwĩra rĩu ndĩ mwana rĩu megũkĩnjĩra nĩ moru njĩke atĩa ndĩyũrage oh god rĩu ngĩthakara rĩu niĩ ndekire ũhiki wakwa thekete mbica ciakwa cikorwo ngĩthaka mũno wow tondũ nĩ ndendaga gũtheka ta njĩra atĩrĩrĩ Marutirizo theko mũkenjo nĩ gũtheka mũndũ araigua kairitu kau ona kwĩrire ona mũndũ agĩtheka harĩa kĩnyua caitambo tigana nake batigana na mũndũ karĩ andũ ũkwarĩria me hau mecoketie he andũ mathiaga nginya mainamĩte ũguo hihi meragwo atĩ nĩ imagine atĩ ũcio nyondo nene ta cia cũe ũthiĩ ũguo inamĩte kana ũthiĩ ũguo ũcokete na thutha ũguo tondũ nĩ ũrerwo na kũu wĩ flat ũkaga kwĩyenda number 2 nginya hau ũkinyĩte na number 3 nĩ ũgũcoka twĩre ũhoro wa kũina kũrĩa na degree na gĩthũngũ gĩkĩ gĩothe kiumĩte kũ yani doctor na aya akwĩmena niĩ ngwenda mũndũ hau akĩrĩ very serious you get suicidal yes you can yeah you can tondũ nĩ ũrona atĩrĩrĩ like the entire family nĩ we rejected na andũ othe nĩ marauga na rĩngĩ rĩ ona magũkwĩra rĩ nĩ ũndũ warĩa makwĩrire let me tell you faith comes by hearing and by hearing and by hearing the more you continue hearing ona ũgũthiĩ na mbere kũigua ũyũ agoka na ti ũmwe nĩwe ũkoragwo wĩ mũcong'i ũyũ ũngĩ agokaga ĩyo nĩ ndaimono ya gũkũraga ĩroka na rĩu wambĩrĩria kũigua wambagia kwĩtĩkia ũguo na ndũgetĩkia ũndũ ũngĩ tondũ wĩtĩkio ũkaga na kũigua na rĩu nĩ wetĩkia ũguo nĩguo hana rĩu nĩ ona ndĩkio itangĩathekire ona ndaigua gũtheka tondũ ndakĩrĩ mũtheki mũno no nginya ingĩarorire na thutha na humbĩre kanua tondũ ndĩ mũcong'i tondũ ndĩ mũcong'i no rĩrĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ ndingĩenda kuga nĩ hinya wakwa watũmire fight that but let me tell you one thing I thank God for kũhonoka ndĩ class 7 I have did that regret tondũ no gũkorwo kiu ndikuga no gũkorwo kiu nĩkĩo gĩatũmire Ngai andũgamie ndarĩ na maũndũ reasons nyingĩ mũno niĩ nĩ ndarĩ na mĩaka mĩingĩ mũno hĩndĩ ĩyo twarĩ na thĩna nginya korogoco ndoragia atĩrĩrĩ if only ko nĩ ndarĩkirie form 4 ingĩrĩ na certificate gakwa no ko ndingĩethete wĩra no ko tũtingĩrathĩnĩka ũũ na ngaigua menete baba mũno ngaigua nĩwe korwo nĩ aikarire korwo nĩ maikaranirie rĩ thĩna ũyũ wothe tũtingĩarĩire na twakĩrĩ andũ marĩ na mbeca so no nĩ ũndũ wa kũhonoka nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa ndetĩkĩririe oe mũtũrĩre wakwa nĩ ũndũ wa Ngai ũcio ndamwĩrire oya mũtũrĩre wakwa akĩingĩra thĩinĩ wakwa akĩoccupy my mind my feelings my attitude my emotions that is the reason why meciria magwĩka ũru niĩ matirĩ manjoka so I want to encourage mũndũ wothe ũraigua wĩna roho wa rejection niĩ ndakũrire
koina mani ndainamaga ni reke ngwire muthoni witu ndekiraga mbura itari nyondo tondu ni ndikigimarire ndi secondary school na ndire nyondo ni no mithetie njururi ngarumithia cigana uyurumithie bea ni ure kuhiuhire ni uiguaga riu kimau kiundu mathina magoka makororithitio kariguo ni atia riu ni ndari na maundu maingi muno manguanitie so ndathie ona ni nyina miti uguo nigetha ndige kuonwo ndire na nyondo na ndikiritu arafu ndari muraihu ni ndaraihũrũrũka riu ndire na nyondo kiritu kinene ta kirore na gitire na nyondo ndihota gutheka magego ni maundu mau mothe so I know what rejection is and the most dangerous rejection is when you reject yourself. Yes. Na riu nikio nguga atiriri the first and foremost ikira ngai ngoro-ini yaku meciria-ini maku emotions-ini ciaku attitude-ini ciaku ndukageria gwiciria uru tondu ngai ni egutwika ni arikwo ona mau mothe moka ri hari ukindu ngai ekuruta uguo kimere uguo thiini waku gikorwo ki beautiful than kiu marauga ni kiuru. Wow. Tondu ni among all of that ndarugamaga ndathamia kanua gakwa kuina andu makauga ha wow at least kiwika njokia at least ondake agithomo ri ondake agothaka ri ona magego magunda ri ondaga nyondo ri ndakiina wega kuguo itikira ngai uyu nigetha arute kanyamu kau ge thiini waku tondu gutire mundu kaspark. Wow. Kau niko giguikia mbere kau niko gukurugamia nginya muthenya umwe karugama ta Sarah K umuthi uyu. Wow. Ati ngai by the grace of God wathi haha when we Sarah K wathi tondu ucio ni ngai gutire mundu ungieciririe hindi iyo maundu mau ndathiragira ni ngakinya haria nginyite umuthi but by the grace of God you're here. So keep on holding on. Yes. No hold on na ngai nigetha as arute kanyamu kau ke thiini waku gataroneka. Yes. Musa amenyekire ona after mathina ni oragana angani onake Musa githito tarugano rwakwa abarererwo kwa itonga kwa muthamaki acoka oragana ningi ni ora mathina make mambiriria thiginya kurithia atuika murithi na ku no ngai mathina-ini mau maothe ngai amuririe niki kiu inaki karuthanju karia arithagia nako kau niko ngai akirie mwaki kau niko gatumire atuike umuthi tuthome uhoro wa Musa uria tuthomaga ni arutire ciana cia Israeli na maundu maria mangi. So each and every person ona we uremena you have something. Hena kindu thiini waku hoya mwathani arute agacomore kanyamu kau ge thiini waku tondu kau niko tawa waku. Amen. Your ministry. My ministry. Now one of these fine days no nginya toke na Kizangira Tuesday toke tuwashe ku imoke tukoragwo Nairobi Cinema twambiriirie Ruthuri Avenue handu hetagwo Samima handu hari very small no twambiriirie na nie ne kuigwa ndaiguire ni ndurite ndirireirie ndakinyire handu ngigwa atiri nie ta makanda noga ni kuinaga na CD tondu ndiraigwa ngisukumwo kuina more than CD riu CD yathira ngakira na ndiraigwa nie ndirenda kuina mathaa na nyine na onogoro rwimbo rwakwa ndarukinya nuthu njoerwa mundu ungi nyine ndukani uguo ndaiguaga uguo ngigwa roho wa mwathani andwaririra kwambiriria hau nie ndambiriirie na timu yakwa na twali very few na nitwikarire hau for months tutari na mundu wokaga in fact andu mokaga aini ona ni mokaga kuona Sarah K uria wina ritwa ambiriria kindu hatari magoka kuona na ngikiuga ni ona ndigua thoni na ndiamakaga by the way amwe ndamaeroka maga wega muno but also there are those singers that came to support me and they supported me very well. Kuma hau tuke ya kuiganira hau noguo niguo twathire Nairobi Cinema akiri ngai umuthi Nairobi Cinema tutiriiganira. Wow. Na no muguthi handu hangi riu turenda ngai riu tutirenda handu hangi ukihoya ta uni uhoyaga ngai agukuhe haku ona warumana ni utiga kurumana ugacoka ukawa niu ni turerua no wangonjiri no ndakinywo no nyo mutwiraga atiriri ngome turika ni guthinjirwo atini ngoma kire nginya kamikumithia wakinywo ndakinywo haya ni ndigugukinya na ndigagukinya riu ri uikagie ihoya ukugia haku good that is the prayer mwathani atuhe haitu haria tugwaka tugacoka haha tugacoka tugakiruba ni mundu waku gari akugia hake ni ugaconoka tondu no ukugia haku. Amen. So you are most welcome. Na andu othe ndira makaribisha tutiri undu ngitwikaga gutihunjagio tondu nie ngai anjirire ni worship. He's looking and searching for those that will worship God in truth and in spirit. Wow. Na nie ti kanitha don't be mistaken ti kanitha tondu tukaga makanitha maingi manyitanite. It's a fellowship. It is a fellowship of worshipers. Worship tugoka tuka worship ngai tukauga the grace tukainuka ugathie kanitha-ini kwanyu ukahunjia ugacoka gwitu gathoreki garia sakramenti ona nikacoka gwitu angirikani ngaikara kuu ngageka uria ndiraria ngaria kuu na ni ungiatwira wi mutumia wa pastor ndi mutumia wa mutungatiri muthuri wakwa ni mutungatiri na kanitha wa Anglican Church na tukoragwo haria South C. Yes. Wow.
YouTube ni weyonire wina views cigana kana ndo naigua ni ndaigua ni over 10 million na ni rwimbo rumwe among your so many songs ni urakenera ngai milioni mamilioni muno icio ni nyingi gukira iria ciatumire His Excellency President Uhuru Kenyatta ehitithio we thank God niguo cia hindi cia 2017 ni aga 6 point something we thank God ureke tukeini all glory to God ano ni uri toho ithia tabara ya gucanja muko muthene athi wega na twanyita nginya kihejo ikarata amakire no igate no uri na problem ni ndi thena handu ni ni kuigua ndaigua kairitu ka haria kaumite na haria kinyite niä ndä sawa ndarigwo rä u na mwathani gå tirä handå atangä ruta kana nä å ragacothä rä kå rä FB wone å reke na sweta thaka kå rä FB nä å rokona karatå å rokona gathoguo na nä kaiga ona kangä kä ra mbeca cigana nä koä nä gakanyuä rä ire reke twanjä rä nau amtumainio Bwana hallelujah Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika milele o milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika milele o milele. Kama vile Yerusalemu yazungukwa na milima, hivyo mwana wake Mungu hawazingiravyo watu wale wenye tumaini leo kesho na milele, wale wenye tumaini leo kesho na milele. Kama vile Yerusalemu yazungukwa na milima, hivyo mwana wake Mungu awazingiravyo watu wale wenye tumaini leo kesho na milele, wale wenye tumaini leo kesho na milele. Wamtumainio wamtumainio milele milele milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika milele o milele. Daudi naye kasema kutoka utoto wake hata uzeeni mwake hakuona wakati mmoja Bwana alimtenga, alikuwa pamoja naye. Bwana alimtenga, alikuwa pamoja naye. Daudi naye kasema kutoka utoto wake hata uzeeni mwake hakuona wakati mmoja Bwana alimtenga, alikuwa pamoja naye. Bwana alimtenga, alikuwa pamoja naye. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika milele milele o milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika milele o milele. Woo! Hey. DJ Modhoni. Keep on pressing on. Usikate tamaa, twende. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher mark. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher mark. Nataka nitazame mbele, sitaki nitazame nyuma. Namtazama Yesu kiongozi wangu, nami nitakuwa mshindi. Nataka nitazame mbele, sitaki nitazame nyuma. Hey. Namtazama Yesu kiongozi wangu, nami nitakuwa hey, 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 hey. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing
am pressing on to a higher mark. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher mark. Oh, go DJ. Hallelujah. Aya, ise ikiona tiririka naga. Sisi sote tukiamini na Mungu tumuombe, Roho wa Bwana atashuka na Afrika iokoke. Sisi sote tukiamini na Mungu tumuombe, Roho wa Bwana atashuka na Afrika iokoke. Africa mama, Africa iokoke. Africa iokoke. Roho wa Bwana atashuka na Afrika iokoke. DJ Modani twe. Woo. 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 Hallelujah. We give you glory, God. Amen. We give you honor. We say thank you. When warutaga modo thio kamwabararia Ngai. Oh yes. Twina wira ucio. Amen. Ucio ni uira. Nituonete Ngai. Hallelujah. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu. Hata hapa Kameme nitasema nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Woo, Jesus. Imba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Ciĩranĩro ciake nĩ cia ma na amina. Augĩte no agatũrathima. Nĩna ameni, nĩna ameni, nĩna ameni. Ciĩranĩro cia Ngai. Nĩna ameni, nĩna ameni, nĩna ameni. Jehovah.
Turathi umete. Hey. Hallelujah. Yes, Lord. Tube agotorania ni harere igoro uria wothe ukohonoka ni akahe tube agotorania ni harere igoro uria wothe ukohonoka ni akahe uga tube akwa ni gakena ngimenya ona ndatoria magukuthi gakena ngimenya Dobe akwa ni gakena ngimenya ona ndatoria magukuthi gakena ngimenya. Shune muini umwe. Tutirathaka ciene. One bob muini umwe. Jesus. Yes, Lord. Yeah. Rora na igoro Rora ohone Rora na igoro Rora Jesu kuhonie. Now that's the song. 10 million views. Angalia pale YouTube. Yes. Glory to God. Thank you, Jesus. Dr. Sarah K. Hey. Amen. We niwe munyunyuzi wetu. Oh yes. Ona riria twathie ukame-ini tuomerwo we niwe mwathani. Thank you. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Ona kupenda uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi baba ninyauke. Ona kupenda nakupenda baba, nakupenda mimi, nitaishi kukupenda baba, nakupenda mnyunyizi wangu. Oh, nakupenda baba, nakupenda kutura kwedete baba, nakupenda. Hallelujah, mnyunyizi wangu. Nakupenda. Na tukuhoya na ruru niruo tukuhoya na ruo. Nya tuhoerwo. Very new. Jesus. Twende. Agree. No sadness, no weeping, no troubles anymore. No grieving, Hallelujah. no sadness, no weeping, no troubles anymore. In Jesus' name. Woo. No sadness, no weeping, no troubles anymore. No grieving, no sadness, no. I will celebrate, I will celebrate, I will celebrate. For the joy of the Lord is my strength. Hallelujah, I will celebrate. Hallelujah, I will celebrate, I will celebrate. For the joy of the Lord is my strength. Hallelujah, I will celebrate. Hallelujah.
Ongea gutuhingira na ihoya. Oi rekei tuhoe. Ni twagucokeria ngatho Mwathani. Ni twakwambararia, ni twakunenehia, ni twagutia, ni twagukumia, ni twakuinira, ni twakugoca, ni tondu we wiki niwe wagirire. Ni thengio ni tondu wa kamweke kau watuhe, ona aria matuthikiriria ni ndiui ni marathimwo. Ona thina mbere kumarathima. Aria mehatikaine Mwathani, ndaguthaitha tha ciaku cikorwo iguru riao. Marute hatikaine tondu we niwe urutaga mundu thi ukamwambararia. O toguo unjikite no geka ingi matanahota kuruta wira muthenya wa umuthi. Thie na mbere gwika aria methi muthenya wa umuthi ati ni ukumambararia. Ngai ni ndakugoca, rathima muthoni, rathima kihenjo, rathima producer wa program ino, rathima ene kameme, rathima ministry no rathime Ngai the Witũ Media Max. Mwathani meke wega no matuge ni tondu wewe Ngai utahotagwo, wewe Ngai mwega na haria tumete no tugire Jehovah, you took over and continue to take over our lives and many other people's lives. We give you glory for giving us this opportunity. For this we pray in Jesus' mighty name. Amen. Thank you so much. God bless you so much. Amen. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.